Mweri wa kenda mwaka uyu arutwo othe aria mari thiini wa grade ya gatatu rungu rwa mutaratara mweru wa githomo niguo makagerio ari njira ya kugereka ugi uria makoretwo makimathira rungu rwa mutaratara mweru wa githomo. Yes, which are these numbers now? Arutani riu matigitwo na kibarua gia kuhariria arutwo na njira ciothe kuona matigitwo o makigerereria mate kumenya mutaratara uria ukahuthika ta uria Joseph Kamau murutani munene thukuru-ini wa muthingi wa Mweki aratariria. Nigweterera twetereire nigetha tuone kigerio kiu uria gigukorwo kihana. No ni hakwa ndita murutani munene nindirecireria atiriri o assessment ici ciana citu ciekaga ri ciena bata muno ni tondu ni ikumateithia guthie through kiria mathomete. Mugaru na igeranio rungu rwa mutaratara uria ukoretwo ukihuthika wa 844 Kamau akendekithia korwo arutwo magerio na mutaratara uria uhuthikaga thiini wa mathukuru ma university. Watestwo kirio kira watestwo nakio guthiri mundu goka gukuria kiuria kia first year kana ya second year we final year na korwo githomo gitu no kihane uguo ri no tukorwo tukigua ta kirekondo mwega riu haguya witu ni atiri ni tugakorwo kirio giki ri nigika ciria kuria mwana uhoro wa uria thomire grade 1 uria thomire grade 2 uria thomire grade 3. Ona kuhanora uguo arauga ni marageria gukuruhania arutwo ona aciari gutigirira o mundu ni anyita itemi riake. Ona ugithie at random nda icio morie watoto tunafanya nini mwezi wa 9 watakwambia tunafanya assessment. Muthenya wa ira murugamiriri munene wa ruhonge rwa Igeranio Masikarogo ni aratariria ati igeranio ici itihana iria ikoretwo igikwo ni arutwo a kirathi gia kanana muthia-ini wa mwaka. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Wadurwa. Right behind.